Gwĩka rĩ, ngwenda ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 100, ũndũmĩre ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 6969 44 696944. Account nĩ ya gwĩtia, wandĩke Kameme, ũtũme ciringi 100. Watũma 100, waya ũkorwo nĩwe ũkorwo wĩ wina wa ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 5 nginya thaa ici, nĩ tondũ maũndũ ndĩrona me mega, me mega, me chonjo. Na ndambũre andũ arĩa othe ndĩrona me mĩtambo-inĩ mathaa maya, mathaa maya, nĩgetha twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Mũndũ gwĩtwo Ribari mwenyewe, thank you gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ribari mwenyewe, Ngai arokũrathima. Pastor John wa kanitha wa IPCA kũrĩa Kiambu gakiuga mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Martin, kanitha wa ACK kũrĩa gũgwĩtwo St Martin Kariubangi, na mũthenya wa rũciũ wĩna ũhiki mũnene mũno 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 kũrĩa Kariubangi. Na Martin wa Janet, niĩ nĩ ngoka kanitha mũhiki ũcio, nĩ niĩ ngakorwo ngĩtongoria, nĩ niĩ ngakorwo ndĩ MC mũthenya ũcio wa rũciũ. Ũguo aikari a Kariubangi, kanitha wa ACK, tũgacemania kũu nĩgetha tũrĩe mũcere wa Martin mena magi na maũndũ magakorwo marĩ mega. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, director wa Maono, thank you very much gũkorwo mĩtambo-inĩ. Mwangi Sakayo, mũini twendete, asante sana. Shadi wa Nyaga, Ngai ũrokũrathima gũkorwo mĩtambo-inĩ. Bishop Gasha wa Njiriri, Ngai agwĩke maũndũ mega. Tony MC, thank you very much. Mũrĩro wa Bugoma, asante sana. Masharia wa Muthanga, asante sana. Mary Kenyatta Road, inyuothe mwe mĩtambo-inĩ. Bishop Jane King'ori, asante sana. Na ndakorwo ndakĩra andũ mũthenya wa Sunday ya mweri 13 tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Grace Chapel, kũrĩa kwa Bishop Jane King'ori, kwambĩrĩria thaa 7 nginya harĩ 11. Tũgakorwo na kĩgoco kĩnene mũno. Oho nĩ agakorwo akĩamũra mapasta marĩa Ngai amũhete makumagaria ngumo ya Jesu, mapasta 12. Ndungata ya Ngai nĩ ĩhunjirie biũ biũ biũ. Na oho nĩ ĩgakorwo na ihoya rĩa kũhoera kĩng'ũki gĩkĩ kĩrathumbũra andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha Januari ĩgĩkinya maũndũ mau magakorwo meherete. Ũguo Bishop Jane King'ori nĩ aharĩrĩirie igongona inene mũno mũno mweri 13, kũrĩa tũgakorwo live Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Agi Maina kana Agi ũgakĩnjĩra, Angela, ngeithia Archbishop Junda, no mere tumendete mũno. Ngeithirie your sister ũgwĩtwo Jane Maina, na rũciũ na birthday Jane. Ndiũĩ rĩu ũhoro wa keki gakinyĩrwo atĩa gũkũ, tũkamĩkinyĩra atĩa Jane? Nĩ tũgũbanga na ũhoro ũcio, nĩ tondũ rũciũ nĩ wakĩigua nginya tũkĩrĩ na ũhiki kũrĩa Kariubangi. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ, andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ maraiga metereire kũigua kiugo kĩa Ngai. Maũndũ magĩrĩte kwagĩra, ũhoro nĩ mwega na ũhoro ũthiĩte wega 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 wega. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na oho ngwĩre atĩrĩrĩ, mathaa maya rĩu ndĩna 20,000. Mathaa maya ndikwenda tũgoce ũtamũkĩrĩte 20,000. Ndikwenda tũgoce ũtamũkĩrĩte 20,000. Oya thimũ yaku, oya thimũ yaku ũtũme ciringi 100. Oya thimũ yaku ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 6969 44 696944. Account nĩ mwandĩke Kameme, ũtũme ciringi 100. Waya gũkorwo tũkĩgoca Ngai twetereire Apostle Joshua ũyũ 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 ũyũ, nake nĩ moto. Waya kwamũkĩra ciringi 20,000. Ĩ Joshua agĩũka kũingĩra haha he hĩndĩ ĩrĩa kũhunjia ũhoro wa mĩrũthi. Rĩu ndĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ndĩramũthaitha arie ũhoro wa mĩrũthi, mĩrũthi, mĩrũthi ĩrĩa ĩramaga mĩrũthi. Na ũmũthĩ Joshua no ngwĩhoe ndũgathiĩ na ihenya, ũreke tũrĩkanĩrie nginya harĩa thaa 7. Ĩ we wĩ ndungata, ndikwenda ũteng'ere gũkũ rĩu waria cia mĩrũthi waigua ndũnaigania, ũreke ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũrũge, nĩ tondũ nĩ njũĩ we ni moto wakuote wa mbari. Ũguo Grace, tupatie wimbo nigetha tũthiĩ na mbere na kwambararia rĩtwa rĩa Jehova, gũkumia rĩtwa rĩake, kũmwĩra nĩ agĩrĩire, tondũ Ngai arĩ aroci ũkĩra na igũrũ harĩa ũrĩ. Twambararie rĩtwa rĩa Jehova, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, o tũgĩgĩthiaga na mbere gũkaribisha ndungata ya Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũthiĩ nyĩmbo igĩrĩ tũcokererie. Timotheo akĩmwĩra, mwana wakwa, enda Igeragia gũrutana ũhoro wa Mwathani ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ wa ngoro. Timotheo wa kanitha ũcio. Mũtikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ, andũ othe nĩ marũmie ũrutani wa Jesũ, naguo ũrutani waku ũtuĩke gĩtĩ. Ndigeragia gũtĩaga athuri akũrũ. Atumia nĩ akũrũ tarĩ aciari aku, ina anake na airĩtu ũcio kamatuaga ariũ na airĩtu. Mũno. Timotheo kanitha ũcio. Tikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ, andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ, naguo wendani ũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu. Ĩni na andũ arĩa megia kanitha-inĩ acio Kamakanagia mahinda mothe ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ na ũreri na thayũ, ũgacoka yiniria nyũmba ya Ngai. Awe Timotheo kanitha ũcio. Gũtikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ, andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ, naguo wendani ũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu. Igeragia gũtĩĩra athuri akũrũ, atumia Muoroto ya aciari aku, anake na airĩtu acio kamatua arĩ na ariũ a nyũmba ũmende mũno. Timotheo kanitha ũcio. Gũtikanae kũgĩa na ũrutani ũngĩ, andũ othe nĩmarũmie ũrutani wa Jesũ, naguo wendani ũtuĩke gĩtugĩ kĩanyu. Thũmbĩ nĩarĩrĩirio thũmbĩ. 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 Taji limewekwa tayari taji. Taji limewekwa tayari taji. Taji limewekwa tayari taji. Tondũ ndwandeire thĩna mahĩtia, ikĩria rĩu niĩ ngĩgũthaitha, ndũkanandiganĩrie niĩ njonoke. Wakiwaya kunyina enda rwĩmbo, Ngai ndũkanareke ngaconoka, ndũrĩ wiki kana oige ndũrĩ hinya. Ndwaconorithirie thũ yake, ona ndungata yaku we Danieli, githĩ to Ngai wamũhotanĩire. Wakiwaya kũnyinga we na rwĩmbo, Ngai ndũkanareke ngaconoka, ndũrĩ wiki kana oige ndũrĩ hinya. mĩtugo-inĩ Gocane na nyĩmbo na thaburi Nĩrĩu baba nĩndagũthaitha Mũndũ andaire nĩndamahĩtia Gĩthikĩrĩria rĩu nĩngĩgũthaitha Ndũkanariganĩrie nĩnjonoke Ngai nĩndĩmwarĩria Wakiwoya kunyina ena rũmbo Ngai ndũkanareke ngaconoka Ndũrĩrĩ itikanaige ndũrĩ hinya Niwe wataithirie Isiraeli matũre mĩgongo bũrũri ũcio Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Endanagai mũrĩ werũ-inĩ mũgĩkagĩa mũndũ kamũmũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo Tondũ nĩmarĩirwo irĩ thau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Endanagai mũrĩ werũ-inĩ mũgĩkagĩa mũndũ kamũmũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo Rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ Wanagĩandũ makũranagu Ĩmatũmũririkane meciria Kũraga gũtĩkorwo thĩinĩ Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Endanagai mũrĩ werũ-inĩ Mũgĩkagĩa mũndũ kamũmũrania Mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo Rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ Wanagĩandũ makũranagu Othe matũmũririkane meciria kwa ngoma Kũraga gũtĩkorwo thĩinĩ witũ Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ Endanagai mũrĩ werũ-inĩ Mũgĩkagĩa mũndũ kamũmũrania Mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo Maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie Kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ igari Nĩ akua Jesũ witũ nĩatanĩte Twete moko na igũrũ na gũtũkinyĩrĩirie Tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya Jesu nĩ ũnjiganĩte, Jesu nĩ ũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte. Gĩkeno gĩaku nĩkĩnjiganĩte, gĩkeno gĩaku Nĩkĩnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte. Ĩna thayũ waku nĩ ũnjiganĩte, Na thayũ waku nĩ ũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte. Yesu wangu wanitosha, Yesu wangu wanitosha, sina mwingine, wewe wanitosha, sina mwingine, wewe wanitosha. Baraka zako Baba zanitosha, baraka zako Baba zanitosha, sina mwingine, wewe wanitosha, sina mwingine, wewe wanitosha. Haleluya. Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, na wote, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea. Oh, tembea na Yesu, tembea. Yesaraga Seraga na na Jesu Jesu, seraga. Oh, seraga na Jesu, seraga, seraga na Jesu, seraga. Ayo. Haleluya. 1 2 3 kamata. Asante sana. Seraga na Jesu. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra ĩtagwo Kĩgoco Live. No tũrathiĩ na mbere na ithaa rĩrĩ ndarũgama nĩ tondũ 20,000 ci hakuhĩ mũno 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 gũkorwo ikĩamũkĩra mũndũ wa kerĩ. 20,000 ci hakuhĩ mũno tũkĩamũkĩra mũndũ wa kerĩ, na ndikwenda uge atĩ Martin wa Janet nĩ maina mũno mũno mũno, no 20,000 tũtirĩ tũraciamũkĩra. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, paybill number ya gũtũma ciringi 20,000 cingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ atĩa? Nĩ gũtũma ciringi 100 ithaa rĩrĩ. Mũhunjia ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ akĩaria cia Ngai, akĩaria cia ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nene mũno nginya cirĩ handa harĩa thaa 7, na nĩ ndakorwo ndera mũndũ ũgwĩtwo Joshua ndakagerie gũthiĩ nginya tũrĩkanĩrie kesha ya harĩa thaa 7. Rĩu ũmũthĩ kesha ni moto, ni moto sana. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtũma ciringi 100 kwĩ paybill number ya 6696944, 696944. Account nĩ mwandĩke Kameme, ũtũme ciringi 100, waya ũkorwo thaa ici we nĩ ũkwamũkĩra ciringi 20,000 na maũndũ makorwo marĩ mega. Rĩu tũthiĩte na mbere na gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Message nĩ nyingĩ mũno na nĩ tũrakena mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ, na tũragoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na o hamwe ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wothe ũratwĩrorera kana wĩ kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera, nĩ tũrakena mũno. Ona ũratũma namba ya 21182, nĩ tũrakorwo tũkĩigua wega mũno nĩ tondũ gũkũ nĩ Kameme TV na mũthenya wa kesha nene mũno mũno Ngai witũ akorwo atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanie ũhoro wa kambuni twĩ nayo ĩretwo The Hub Sky Gardens Nyanyuki Phase 7. The Hub Sky Gardens Nyanyuki Phase 7 mena mĩgũnda maguta maguta kana mĩgũnda mĩega mũno ya Christmas. Marakwĩra ĩno nĩ offer, we wahota kwĩgĩra kamũgũnda mwaka ũyũ ũtanathirĩrĩkĩra, waga kwĩgĩra kamũgũnda gwa The Hub Sky Gardens Nyanyuki Phase 7. Na nĩ ũkũririkana nĩ nderirie phase 1, nderirie phase 2, phase 3, phase 4, ũyũ nĩ phase 7. Ũguo nĩ kuga andũ magũrĩte kũgũra kũgũra, we wĩ hau ũguo mwaka ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra rĩ, gũtangĩranĩria na The Hub Sky Garden. Tathikĩrĩria, marendia na 170,000 cash. Angĩkorwo ndũkũhota kũrĩha cash, magakwĩra ũke na 50,000. Oroho nĩ megũkũhe ihinda rĩa kũrĩha mĩeri 6. Mbeca ici waneana 50, magakũhe mĩeri 6. Oho magakwĩra nĩ mathiaga kuonia andũ mũgũnda ũyũ kũringana na we ũrĩa ũkũbook, na no ũbuke na ciringi 20,000 nĩgetha uge niĩ Martin wa Janet nĩ ngwenda gũgathiĩ kwĩyonera mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Nyanyuki. Na wabuka na 20,000 icio no ciaku, iria ingĩ no kuongerera ũkongerera ka balance karĩa ũgakorwo ũtigĩtie. Tathikĩrĩria, angĩkorwo wĩna 140,000 thĩinĩ wa bengi rĩu, nĩ wathikĩrĩria offer ya Christmas ĩyambĩrĩirie haha, nĩ tondũ maragũtinĩria mbeca icio, magagũtinĩria mbeca icio, magakwĩra rehe 140,000, ici ingĩ rĩ, maũndũ magakorwo marĩ mega. Rĩu handũ hangĩ he hega, rĩu ningĩ gĩkorwo no ũhote kũgũra gaburoti kamwe, twĩrĩ, tũtatũ hamwe hamwe, tũburoti tũtatũ, na ũkorwo ũkĩgũra mbeca kasi kasi, mane mane. Rĩu magagĩkwĩra ũke na 135,000, 135,000, mbeca icio ũke nacio makũnengera tũburoti tũu tũtatũ. Tananĩria nao na namba ĩno ya 0707 177 177, 0707 177 177. Gũkũ nĩ The Hub Sky Gardens Nyanyuki Phase 7, arĩa marakwenderia mũgũnda na kirithimathi na offer nene mũno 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 mũno. Taranĩria nayo namba ĩyo ũkorwo ũkĩmenya maingĩ mũno, na wabici ciao cikoragwo kũrĩa Ruiru na kũndũ kũngĩ itiganĩte, nĩ makoragwo na wabici. Ũguo wahũra namba ĩyo nĩ megũkwĩra kũrĩa guothe, kana wamera kũrĩa marĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkanĩra nao, na namba yao nĩ 0707 177 177. The Hubland Limited, aya nĩ andũ endia a mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ andũ etĩkĩrĩku. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ nokuo ũngĩona kĩgoco, kiugo kĩa Ngai, o hamwe ũkegĩra gaburoti, nĩ tondũ ngwĩraga gĩkĩ nĩ kĩgoco gĩa gũkũrathima na njĩra nyingĩ itiganĩte. Rĩu ngona andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ mũno, na wina wa ithaa rĩrĩ e hakuhĩ mũno mũno mũno. Wina wa ithaa rĩrĩ ndĩ hakuhĩ mũno kwamũkĩra wina wa ithaa rĩrĩ, na waya gũkorwo we hihi wĩikarĩte hau ũratwĩrorera thaa ici, thaa ici, thaa ici wĩikarĩte wĩ thĩ na wĩna ciringi 100 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Wĩna ciringi 100 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, teka ũguo ĩ, ũndũmĩre ciringi igana rĩrĩ rĩmwe rĩmwe tu peke yake kwĩ paybill number ĩno ndĩrenda gũkũnengereria thaa ici. Woya gũkorwo nĩwe thaa ici ũkwamũkĩra 20,000. Paybill number nĩ 696944, 696944. Account name, account name wandĩke Kameme. Oho ũtũme ciringi 100, we wahota gũkorwo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 20,000 ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai kana mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ wa kerĩ. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ we nawe wamũkĩre 20,000. Rĩu nĩgetha nyingĩrie ndungata ya Ngai rĩ, mũthĩ tũtirenda kũina mũno, ndungata ũganĩirwo nĩ igĩrĩ. Maya nĩ maguta maingĩ mũno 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 me thĩinĩ wa studio ĩno, na no wega kũmahe ihinda tũigue bũrũri ũrĩa ũrarĩrio, tũigue ndungata ũrĩa cikwaria. Rĩu ngũrie, thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku, thĩinĩ wa thimũ ĩyo yaku ĩrarĩa rũgambi rũhana atĩa? Nĩ wegerere rũgambi rwa wini ũyũ Martin wa Janet ainĩte rwĩtagwo kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria, oye kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Gũtiramakania marĩa mothe ũragerera, no wahihinya rũgambi rũu wekĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makaigua ciugo njega ta icio, nĩ njũĩ nĩ ũkwarĩrĩria. kwarĩrĩrio na gwĩkĩra rũgambi rũrũ nĩ tũhũ, nĩ tondũ thimũ yaku yakorwo na ciringi ĩmwe ũkuona rũgambi rwaingĩra. Reke wĩone rũgambi rũu nĩ tũcokererie. Wĩ mwega, nĩ ndakũgeithia. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Ta hihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Atĩ ũgwĩka atĩa? Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku, arata aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria. Kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Asante sana. Kĩgongona kĩrokwarĩrĩria, gũtiramakania marĩa mothe ũragerera, no kĩgongona kĩarũgama mbere yaku maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ arĩa me mĩtambo-inĩ, message nĩ nyingĩ mũno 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 kuma kaunti ciothe cia bũrũri ona nja ya bũrũri. Marauga kesha ya mũthenya ũmũthĩ Martin wa Janet nĩ njega mũno. Na ngona producer wakwa wĩtagwo Jose Mũrĩithi nĩaranjĩra hena andũ me mĩtambo-inĩ, Mama Dennis, Mama Siko, Mama Jaden na Mama Vicky, othe me mĩtambo-inĩ na mageithĩke. Ũcio nĩ producer wa tabarĩra ĩno wakinyĩria andũ acio ndũmĩrĩri ĩyo. Mũndũ gwĩtwo I Moses, Moses kuma Ruiru, Ngai arokũrathima mweria wa nyama harĩa Ruiru, Ngai gwĩke maũndũ mega ona maũndũ ma ũtugi. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Dhahabu Rally Limited, thank you gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, Ngai agwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Pastor Charles Kĩbogo, thank you very much gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Libari nĩ ngũkuonete, Kinyua Iratũ nĩ ngũkuonete, Mwangi Sakayo nawe nĩ nguonire tene mũno mũno mũno, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ibu, Ibu wa kũrĩa Shepherd kũrĩa Giligili, harĩa hendagio nyama, ũgakiuga andũ othe Giligili me mĩtambo-inĩ. Bishop Samuel wa Sabasamba, ona inyuĩ mwĩthe me mĩtambo-inĩ. Gabũkũ kũhana atĩa my brother, nĩ tuma nawe handũ harĩa hegwĩtwo Blue Springs, na tũkiuma na mũjadara mwega mũno mũno, ũgeithirie Kambũri na ũkĩngeithirie mũndũ gwĩtwo Mwangi kana doctor wa kũrĩa gũgwĩtwo kanitha wa Huruma. Asante sana inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ tondũ wa gweterera kiugo kĩa Ngai. Ona Sami wa Kahaya kana mwendia wa ngari njerũ ona ngũrũ kũrĩa Kiambu Road, Tos Motors, itonga cia kũrĩa Kiambu Road ciothe citongoretio nĩ Sami mwendia wa ngari Tos Motors. Ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Tony mũno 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 mũno, na ndĩraigua ngumo ĩrĩa mwĩnayo kũrĩa Kiambu Road ya kwendia ngari njerũ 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 o hamwe na iria ngũrũ ngũrũ na gwĩka trading. Mwaka ũyũ ũtanathira nĩ njũĩ ngũrũ mekũrathimwo na njĩra nene mũno. Asante sana. Thiĩ na mbere na kũtũma message kũrĩa guothe mũrĩ, na oho nyambe nyamũkĩre ndungata ĩrĩa twĩ nayo ya kerĩ ihinda rĩrĩ, ndĩmĩhe ndagĩka cigana ũna nĩgetha harĩa mũico-inĩ ndĩmĩhe rĩngĩ yũke ĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũrĩa ĩnaguo, nĩ tondũ mathaa nĩ maingĩ na mathaa maya tũkũgayana ũrĩa mahana. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Pastor Joshua kana ndungata ya Ngai twendete bũrũri wa Kenya na Amen. tũkamĩtĩĩa. Mwathani agocwo. Nĩ magweteire mũno andũ. Ĩĩ. Andũ magwetereire. Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ nĩ kũrathiĩ wega, Martin. Ndĩraigua kĩũngano gĩothe rĩu kĩgomanaga Rũirũ. Rĩu nĩ kũrĩa Rũirũ. Harĩa bypass. Harĩa bypass. Maigire hakuhĩ na nyama, andũ mahunjĩrio makarĩa nyama. Wakinya bypass rĩ, ndũtige gũthiĩ na kamakis. Ona membure tiga kũingĩra. Hana ta ũrathiĩ na Rũirũ. Ona ũtathiĩte makinya matatũ. Ĩno kanitha ĩtagwo Kingdom Restoration. Hallelujah. Rĩingĩre hau tũkũrestore. Nĩguo. Rĩu Martin kũhana atĩa? Njagĩrĩte mũno. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthingi wa Rũirũ. Nĩ Kameme. TV. Kameme. Twacokera merĩ. Atĩ ũgwĩtagwo kĩ? Kameme. Kĩ? TV. Mũthingi wa kĩ? Mũthingi wa rũrĩrĩ. Na gũkinyagĩra andũ othe, gũkinyĩra gũkinyĩra. Ĩĩ, mũthingi ũyũ nĩ ũrarĩithia wega. Amen. Na nĩ tũkwĩroragĩra mũno, Martin. Ngai agocwo. Nĩ tũgocaga Ngai nĩ ũndũ waku na timu ĩno ya bata ũguo. Yes. Na nĩ mũkoragwo mwĩ kĩrathimo, na ta rĩu andũ mararĩ na maũndũ maingĩ mahĩtũkĩire mwaki-inĩ mwaka ũyũ, rĩrĩa mwagoca andũ makaigua nĩ macoka muoyo. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ maruta wĩra mwega mũno bũrũri ũyũ. Yes. Ingiuga Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Amen. Na nĩ ndoka ndĩ wothe. Amen. Ndirĩ kĩndũ ndigĩtie na ndimũrathime. Amen. Ndoka na ngeithi cia kanitha, cia bamĩrĩ, mũtumia, cirika, ciana, na arata akwa aingĩ mũno nĩ manjĩrĩte nĩ marerorera. Yes. Na me mĩtambo-inĩ, na ona ingĩaga gũtambũra arĩa othe marerorera. Yes. Nĩ moĩ arĩa tũkwarĩ nginya Netherland, he mũndũ wĩ Netherland anjĩra ndĩkoma. No mere Netherland ti haka yore. Nether Nĩ wega ũtherie. Kana haha Nyahururu. Netherland nĩ haraiharaiha. Mere nĩ haraihu. Netherland nĩ kũrĩa kũrĩa kũrĩa. Ĩĩ. Na Magi nĩ ndakũgeithia mũno wĩ kũu Netherland mwĩna mũthuri waku Jeff. Na Ngai amũrathime mũno. Yes. Na nĩ arata akwa a goro mũno manjĩra nĩ makwendete na nĩ makwĩroragĩra. Amen. Na angĩ me kũrĩa Embu atĩ marutaga wĩra kũrĩa Buni Dry Cleaner Embu atĩ matingĩkoma ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩ, matongoretio nĩ mũndũ ũkwendete mũno atĩ wĩtagwo Miriam. Eh. Nĩ ũrĩ muona nĩ mũrata waku akoragwo kũu mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime. Ĩ, atĩ Buni. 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 Karibu sana. Rĩu Bishop Jane wa Kayole nĩ mwĩrĩgaine? Bishop Jane wa Kayole rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkwarĩtie na gathimũ. Ĩ, Na mweri 13. 13. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Nĩ njũĩ wĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩruta igongona Ĩ, kũndũ kũu. ngakorwo kuo ngĩruta igongona. Tũgakorwo live Kameme TV. Ĩ, Mũthĩgi wa rũrĩrĩ. nĩ mũrata witũ nĩ tũmwendete mũno. Yes. Na nĩ ngũkĩgoca Ngai. Yes. Ona Apostle Gerard ũrĩa wa kũrĩa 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 Thika. Ĩĩ. Etagwo tene twamwĩtaga mũgo wa urithi. Eh. Rĩu onake no mũndũ wa bata. Ĩĩ. Rĩu Martin ũngĩnjĩtĩkĩria no njarie kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka cigana ũna. Ĩĩ, Wona ndagwĩka ũguo menye ndĩrenda kwamba kuonjoria. Tondũ gũkũ no nginya tũkĩine tũkĩonjoragia. No nginya tuonjorie na Tũcoke twĩke twanjie maũndũ macio kuonjoria rĩ, mothe. nĩ ngũkũhe ihinda rĩngĩ harĩa. Ĩĩ. Tondũ ũmũthĩ rĩamenya wĩna ũhoro. Na nĩ ngũgoca Ngai mũno tondũ wa maitũ ũcio watwambĩrĩria. Yes. Bishop witũ Margaret Wanjirũ. Yes. Na nĩ aria ciugo cia bata mũno. Na nĩ ndaigua cioneki iria nacio na maũndũ manene marĩa Ngai amwĩkĩire Nairobi ĩno. Na nĩ ngũkĩgoca Ngai. Rĩu tũkĩingĩra kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa kesha. Nĩguo. Mũndũ wothe harĩa ũratwĩrorera, harĩa hothe ũtũthikĩrĩirie bũrũri ũyũ wa Kenya, tuoka kwaria ũhoro wa mĩrũthi. Na ikara hau nĩgetha ngwĩre nĩ mĩrũthi ya gwĩka atĩa. Tondũ no nginya message yakwa ũmũthĩ nĩ kũhinga mĩrũthi tũnua. Oh my God. Ũguo kũhinga mĩrũthi tũnua. Tondũ ciugo cia Ngai cikuga atĩrĩrĩ. Yes. Tũngĩamba twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tũgĩ thĩinĩ wa Thaburi 57 mũhari wa 4. Ũngĩtũthomera Ibrahimu, tũmwĩtaga Ibu wa Kayole, Ibu Mũini. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Thaburi 57 kamũhari kainya o hau tu hakwanjĩrĩria nĩgetha nyonie andũ kwĩna mĩrũthi ĩbatiĩ nĩ kũhingwo tũnua Martin. Mĩrũthi? Kwĩna mĩrũthi. Ta thoma kamũhari kau karoiga atĩa? Haya. Thiũrũrũkĩirio nĩ thũ itariĩ ta mĩrũthi. Ũkinya hau thiũrũrũkĩirio nĩ thũ itariĩ ta mĩrũthi. Yes. Na andũ nĩ mabatiĩ kũmenya bũrũri wothe wa Kenya atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ cihana ta mĩrũthi. Na nĩkĩo ndaigua ndungata ya Ngai ĩkiuga ĩrĩa yuma mbere yakwa atĩ Joshua mena Zerubabeli matongoririo nĩ mũrũthi wetagwo Shaitani. Oh my God. Ona ndungata cia Ngai nĩ ithiũrũrũkagĩrio nĩ mĩrũthi. Atĩa, atĩa. Famĩlĩ nĩ ithiũrũrũkagĩrio nĩ mĩrũthi. Oh my God. Na kiugo kĩa Ngai ibu tũngĩthiĩ hau mbere hanini tũthome thĩinĩ wa Ahibirania. Ahibirania 11. Tũgũthoma tũmĩhari twĩrĩ na ndigwĩciria nĩ tũgũthoma mĩhari ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ kĩrĩa ngwenda kwaria. Ahibirania nĩ 11 mũhari wa 32 na 33. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, nguga atĩa ũngĩ? Amu hatirĩ na ihinda rĩa kũheana ũhoro wa Gideoni, Baraki, Samsoni, Jefitha, Daudi, Samueli, Martin wa Janeti, ona wa anabii, ona mũkuhĩ, ona Ibu, ona Mwangi wa keyboard, Hallelujah. ona Bishop Jane, ona acio othe. Yes. Atĩ ndirĩ na ihinda rĩa kũheana ũhoro wao. Kamũhari ga 33 gakoiga atĩa? Nĩmarũire na mabũrũri na makĩmahota Athuri acio a kĩgoco. nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, o mekaga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩmagĩaga na kĩrĩa Ngai eranĩire, nĩmahingire tũnua twa mĩrũthi. Nĩmahingire hau nĩho ndĩna bata mũno nao. Andũ acio matarwo Yes. na ithuĩ ũrona twĩ muoyo nĩ kũhonoka tũhonokete tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Hallelujah. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thiũrũrũkĩirio nĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩtamburaga mĩoyo ya andũ. Na nĩ ũndũ wa ũguo mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Oh, yes. ngwenda ngwĩre ta ũrĩa Petero oigire, Shaitani acangacangaga ta mũrũthi ũracaria kĩndũ gĩa gũtambura. Oh, yes. Kana nĩ ũramenya kana ndũĩ, mũtũrĩre wa kĩroho gũkũ, tondũ mũtũrĩre ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũyũ tũtũraga gũkũ nĩ for example, real life ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa kĩroho. Wona ũhingĩrĩirio kĩrathimo nĩ mĩrũthi, wona ũtegũthiĩ na mbere kwĩ mĩrũthi yararama, ĩkagiria anake marahũke, ĩkagiria airĩtu marahũke, ĩkagiria makanitha marahũke, ĩkagiria bũrũri warahũke. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ aitĩrĩrie maguta ma Ngai nĩgetha twarĩrie bũrũri kĩrĩa kĩrararama thĩ ya kĩroho kĩhana mĩrũthi, no nginya tũkĩhinge kanua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩu kĩanagiria ũthiĩ na mbere, kĩu kĩraria mĩoyo ya andũ, tondũ hau twathoma thĩinĩ wa Thaburi 57 mũhari wa 4, hau pati tũraiga atĩrĩrĩ atĩ mĩrũthi ĩyo nĩ gũtambura ĩtamburaga, tondũ kwĩna mĩrũthi mĩingĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ ngwenda ngũtarĩrie na nguonie ũhoro wa mĩrũthi ĩyo, na nĩ kũrĩ andũ mana mĩhinga tũnua. Ĩyo twathoma thĩinĩ wa Hibrania 11:32 na 33 rĩiga atĩ ndirĩ na ihinda rĩa kũheana Gideoni, Jabitha, ao nao, tondũ acio nĩ mathire magĩkonya mothamaki, tondũ mothamaki nĩ gũkonywo makonyagwo, makĩhoria mĩaki, Danieli makĩhoria mĩaki, makĩhinga tũnua twa mĩrũthi. Harĩa hothe ũrĩ nĩ ngwenda ngwĩre, ona tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩrũthi, kũrĩa tũgeragĩra, kũrĩa tũrĩagĩra, kũrĩa tũnyuagĩra, kũrĩa twĩenjoyaga, kũrĩa tũkenaga, ona kwĩna mĩrũthi, kwĩna hinya wa kũmĩhinga tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndoka ngwĩre, tondũ kwĩna mĩrũthi ya mĩthemba mĩingĩ, na mĩrũthi ĩyo nĩyo ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tondũ rĩa Ezekieli 22, tũthome Ezekieli 22, nguonie ũhoro wa mĩrũthi ĩno. We ũratwĩrorera harĩa ũrĩ nĩgetha ũmenye kwĩna mĩrũthi ĩgiragia andũ mathiĩ na mbere, kwĩna mĩrũthi, kwĩna mĩrũthi ĩraramaga andũ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, makaremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtiramakania nĩ mũrũthi ũrĩkũ ũcio ũragũkũgĩra kana ũrakũraramĩra thĩ ya kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Thaburi 91 mũhari wa 13 yugaga atĩ ũrĩa ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akahoria mĩrũthi tũnua ona akinyange nyoka cia gĩcango. Haleluya. Amen. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 22 tũngĩthoma ona tũgũthoma o kamũhari kamwe tu nĩgetha tuonie andũ aya atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mĩrũthi mwari wa 25 kamwari kamwe tu nĩgetha nguonie aina cia mĩrũthi ĩrĩa ĩrararamĩra andũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩkĩo ũrona tũikaikarĩte tũkaruci mũndũ wa bata, tũikaikarĩte kambuni ya bata ĩkagwa, tũikaikarĩte kanitha ũrarĩ mwega, mũhunjia ũrarĩ mwega, tũikaikarĩte mũcirika ũrarĩ mwega, ũkona nĩ athiĩ nĩ atwehere, he mũrũthi ũrararama. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndarehera bũrũri ũyũ ndũmĩrĩri, we are able, twĩna hinya wa kũhinga mĩrũthi tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa hothe ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũrũthi ona ũyũ ũretwo corona, COVID, no hinge kanua uge nĩ ndarega, nĩ ndarega. Oh my God. Tathoma. Anene mahana o ta mĩrũthi ĩrararama, ta mĩrũthi ĩrararama, ĩrũmĩte nyama, ĩrũmĩte nyama, nĩ kũũraga maroraga andũ, nĩ kũũraga. Tũthiĩ kahora, mũndũ wa Ngai, tũthiĩ kahora, tũthiĩ na ihenya. Gũkũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na mũthĩgi nĩ wa kũrĩithia. Athuri arĩa moĩ Gĩkũyũ nĩ moĩ mũthĩgi nĩ wa kuga atĩa. Na tondũ nĩ mũthĩgi, mũrũthi wa mbere ũhetwo wĩra wa kũũraga. Gĩthũngũ kiuga defiling souls, nĩ ũndũ wa kũũraga mĩoyo. Nĩkĩo ũrona andũ no gũthiĩ marathiĩ, tondũ he mũrũthi ũrararama ũgakua thoguo, he mũrũthi ũrararama Jane Njogu ũgathiĩ na bishop witũ, he mũrũthi ũrararama ũgakua kanitha. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova atũraga muoyo, ona arĩa manyitĩtwo me magego-inĩ ma mĩrũthi, no ta ũrĩa Daudi ahonokirie kagondu magego-inĩ ma mĩrũthi, no tũhote kwĩra mũrũthi rĩu rekia. Haleluya. Mũkiuge rekia. Rekia. Haleluya. Kĩrĩa gĩothe wothe mũrũthi ũnyitĩte mũtũrĩre-inĩ waku twagĩatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa rĩnene rĩa Jesu Kristo. Mũrũthi ũcio nĩ ũrekie, nĩ ũrekie, nĩ ũrekie. Ũhoro wa kũraga ndũkũraga rĩngĩ. Twaratha tũiga bamĩrĩ yanyu mũtigũkua rĩngĩ, mũtigũkua, mũtigũthira. Mũrũthi ũrĩa ũrehete gĩkuũ, mũrũthi ũrĩa ũrarama gĩkuũ, nĩ twaũhinga kanua, nĩ twaũkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga ndũgũkua rĩngĩ, waku ndũgũtinda ũgĩthikana rĩngĩ. Nĩ ũthikanire mũno tondũ he mũrũthi ũhetwo assignment, ũhetwo wĩra wa kũraga, wa kũraga. Ũcio ũngĩ ũhetwo wĩra wake makoya ũtonga wothe. O kinya hau nĩ kũrĩ mũrũthi ũyũ ti wa kũraga Martin, rĩu ũyũ ũhetwo wa kuoya ũtonga. Ũkona mũndũ ũrarĩ gĩtonga ma nĩ athĩna, nĩ athira, akirĩte ũguo. Mwathani atũteithie. Amen. Mwathani atũteithie. Amen. Nĩ kũrĩ mĩrũthi ũraramĩra ngari ũrarĩ nacio cigathira. Nĩ kũrĩ mũrũthi ũraramĩra mĩgũnda ĩrarĩ nayo ĩgathira. Ũtonga gĩthũngũ kĩwĩtaga treasures. Ũtonga, ũtonga, ũtonga nĩ mũthiu korwo nĩ kararama ta mũrũthi, ũtonga wa bũrũri ũgathiĩ. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, harĩa hothe aratũthikĩrĩria bũrũri wa ũtonga waku, mĩrũthi ĩrĩa ũraramĩire rĩu nĩ twamĩkiria kanua, rĩu nĩ twamĩhinga kanua. Ũtonga waku ndũkũmbũka, ũtonga waku ndũkũrĩa, ũtonga waku ndũkũmerio. Na korwo nĩ ũrarĩ mũmeri ũgathiĩ nda, maandĩko moigaga mũici angĩnyitwo nĩ agatahĩka maita mũgwanja. Ngai, mũici angĩnyitwo, angĩnyitwo ũguo kumbaca ũguo toria mũndũ ũgwĩtwo Sakayo acokirie maita mana. Kiugo kĩa Ngai gĩtiuga acokie maita mana, kiuga acokie maita mũgwanja. Nginya kĩrĩa araiyĩte, arĩa maiyĩte ũtonga wa bũrũri, arĩa maiyĩte makanitha-inĩ, arĩa maiyĩte mĩgũnda, mangĩnyitwo Ngai ekuga macokie maita mũgwanja. Maita mũgwanja. Angĩkorwo ũtonga waku Martin he mũndũ ũrathiĩte naguo, ũgũka multiplied 7 times thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũthi ũcio ũnyitĩte ũtonga waku twamathondekererie, rekia rĩu ũtonga waku ũgũcoka maita mũgwanja. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke huho ici tũrarĩria kameme-inĩ ikore ikue hinya wa Ngai wa gũcokia ũtonga waku. He kaũndũ kangĩ, he kaũndũ kangĩ we nĩguo nĩguo kahutia tũneane ngiri ona indo iria cia goro na magatũma atumia. Otige nĩkĩ ũrateng'era ũguo mwanake? Ona indo iria cia goro. Pastor we tũtige gũteng'era rĩu nĩ bishop ũraria rĩu haha ibu. Na aroiga atĩrĩ indo cia goro. Nĩ ũĩ kĩndũ kĩa goro nĩ kuga atĩa? Kĩndũ kĩa goro, kĩndũ kĩrĩa precious. Kanyamũ karĩa wendete Martin. O kana karĩa wendete. O kana, o karĩa, o gakari. Nĩ ũrĩ wathiĩ mũciĩ ũkaigua atĩ mwanake ũyũ nowe ũrateithagia bamĩrĩ. Andũ makarĩra nowe o rĩrĩ atua kumĩria kĩro. O rĩrĩ agũraga kari ka mbere ahikia mũhiki na agĩa kana ka mbere, mũrũthi ũkararama ũgoka mũkuĩte tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro kĩa bamĩrĩ ĩyo. Bamĩrĩ-inĩ yanyu kĩndũ kĩa goro gĩtigũthiĩ na mĩrũthi. Ngai nĩ twarega, nĩ twarega indo cia goro itigũthiĩ na mĩrũthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo nĩ mĩrũthi ĩrĩa mũndũ ũyũ ũrandĩka thaburi aroiga ndũraga gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Thaburi 57 mũhari wa 4 ndũraga gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Ĩyo yoyaga indo cia goro, ĩyo ĩrarĩa mĩoyo ya andũ, ĩyo ĩrarĩa ũtonga. Rĩu mĩrũthi ĩyo nĩ twamĩhinga kanua thĩinĩ wa ũmũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mĩrũthi ĩwana mũno Martin. Twĩre baba. Mĩrũthi tondũ mwanake ũmwe warĩ na maguta ma Ngai Atũmĩtwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Bethieli na akarathana ciama ikaringĩka. Arĩ na anointing to save a generation. No hĩndĩ ĩrĩa ainũkaga oimĩte Bethieli, maandĩko mekuga atĩ mũrũthi woimĩrire gĩthaka-inĩ ũkĩmũnyita ũkĩmũtamburanga, ndacokire kwao. Oh my God. Ndacokire kwao. Mĩrũthi nĩ ĩrarũgamia andũ, mĩrũthi nĩ ĩrarũgamia biacara, mĩrũthi nĩ ĩrarũgamia makanitha, mĩrũthi nĩ ĩrarũgamia atungatĩri. No hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndarega kũrũgamio nĩ mũrũthi. Amen. Nĩ ndarega maihaka rĩa maguta Amen. rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩakwa, nĩ rĩgũthiĩ na nĩ rĩgũkinya Amen. harĩa Ngai ugĩte nĩ rĩgakinya. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoera kĩbindi gĩkĩ, ndahoera njamba ici njĩthĩ, Amen. mũtikũrũgamio nĩ mĩrũthi. Amen. Ndahoera kanitha ũcio, ndahoera kaunti ĩyo, Amen. ndĩkũrũgamio nĩ mũrũthi, but it will deliver its mandate. Mwathani arogocwo. Rũgama hau. Nĩ ndarũgama. Rũgama hau. Mĩrũthi. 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 Nĩ tũreheire gĩcambio. Mĩrũthi nĩ ĩrehete gĩcambio. Ĩtũreheire gĩcambio na ndatigia mĩrũthi ĩngĩ ĩrĩ. Andũ watiga mĩrũthi igana? Ĩna mĩrũthi ĩngĩ ĩrĩ itarĩtie ũhoro wayo. Nĩyo ndĩrenda ũrũgame. Nĩkĩo ngugĩte ndirenda ũthiĩ. Mĩrũthi nĩ ũratiga. No nginya tũtige twamĩhinga kanua. Tũtige twamĩhinga Ũmũthĩ, kanua. angĩkorwo Danieli nĩ ahingire mĩrũthi tũnua, ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na hinya tũhetwo nĩ igũrũ Amen. wa kũhinga mĩrũthi tũnua. Tũtirĩ ũtheri na tũkwaria tũraria. Huho ici nĩ irakua hinya wa Ngai, ũkaingĩra nginya hau ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ũkaingĩra nginya hau ũrwarĩte. Akorwo mũrimũ ũcio nĩ mũrũthi, nĩ ũkũrekia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa. Jesus name. Thank you. Thank you. Etagwo Reverend Joshua niwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrũthi nĩ tũramĩhinga In the tũnua name of thĩinĩ Jesus. wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũthi ũrĩa wanagũthĩnia mĩtũrĩre-inĩ, mĩrũthi ĩrĩa yanoiga ndũgũthiĩ na mbere, mĩrũthi, mũrũthi o rĩrĩ kana kega ka mũciĩ ũyũ, kana kega mwanake ũrĩa ũrarĩ mwega thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, o rĩrĩ athiĩ kwĩnyitĩra wĩra, o rĩrĩ ambia kũingĩria ciringi yake, mũrũthi nĩguo ũcio ũkamũkuga tũkamũthika. Aca, tũtingĩtĩkĩra. O rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ kwagĩra, ĩno mĩrũthi yathamĩtie kanua. Oh my. Ai, o rĩrĩ kambuni ĩrathiĩ kũgacĩra. Ai, o rĩrĩ wandĩkwo we, o rĩrĩ wandĩkwo rĩ, mũrũthi ũcio. Twaregana na mĩrũthi. Mũthĩ twĩna Reverend Thĩinĩ wa Joshua. rĩtwa rĩa Jesu. Tũratiga twamĩ Hash. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamĩhinga tũnua. Twamĩhinga. Na ndũgathiĩ ikara hau ũmũthĩ, ikara hapo, iga gũkũ nĩ mũthĩgi. Ĩ, gũkũ Na nĩ mũthĩgi. ndiragwĩtĩkĩria ũthiĩ na Na ihenya. mũthĩgi nĩ wa mũthuri. Ikara hau ũrarĩkanĩria na ithuĩ. Haya, ngwĩre atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩgĩthiĩ kũrũga tondũ na rĩtigĩte ndagĩka ithathatũ, ngũmenyithia atĩ o tũgĩthiĩ na mbere, Reverend Joshua nĩgetha anyue tũmaĩ acokererie na ũhoro wĩgiĩ mĩrũthi ũguo aratwĩra. Ngwĩre ithaa rĩrĩ na ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na ndikwenda ndagĩka icio itigarĩte ngiri icio mĩrongo ĩrĩ uge atĩ nĩma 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 atĩ ndinaririkana gũtũma ciringi igana rĩmwe. Toya ciringi igana rĩmwe ũtũme paybill namba ĩno, ũtũme ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno, tũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 696944. Tũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 696944. Ũtũme ciringi igana rĩmwe waya gũkorwo we thaa ici tũgĩthiĩ kũrũga ithaa rĩrĩ, we nĩwe ũkwamũkĩra ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na nĩwe ũgũkorwo wĩ wina wa ithaa rĩrĩ. Na kamũira nengereirio wina mwena ũyũ, kamũira nengereirio wina wa ithaa rĩrĩ, na nĩ njũĩ we nĩwe ũgũtũma ciringi icio igana rĩmwe ũkorwo ũkĩrĩ wina. Tũma na ihenya ihenya. Ngũririkanie ũhoro wa kambuni ĩno ĩ hamwe na ithuĩ. Kambuni ĩno ya bata mũno ĩtagwo The Hub Sky Gardens Nanyuki Phase 7. Aya mena mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Nĩ ũkũririkana ndarĩ na andũ aya haha, na rĩu thaa ici mendetie Phase 1 makinyĩtie Phase 7, na rĩu thaa ici rĩ mena Kirithimathi kana mena offer ya Christmas. Broti ĩno maramĩendia ngiri igana rĩmwe rĩa 70 cash. Ũke na ngiri igana rĩa 70 cash ũnengererio. Wakorwo ndũkũhota kũrĩha mbeca ici magakwĩra atĩrĩ ũka na ngiri mĩrongo ĩtano. Woka na ngiri mĩrongo ĩtano rĩ, ici ingĩ megũkũhe mĩeri ĩtandatũ makwĩre ũrĩhage kahora kahora kahora. Ta thikĩrĩria, Kirithimathi ĩno nĩ nene mũno mũno nĩ tondũ angĩkorwo bengi wĩna ciringi ngiri igana rĩa 40 marakwĩra ũka na ngiri icio ciothe. Ũguo nĩ matinia. Matinia mbeca nyingĩ mũno harĩa igũrũ, ciuma ngiri 170, rĩu makwĩra akorwo no ũkorwo na cash ya ngiri mĩrongo igana rĩa ngiri 40, igana rĩa 40, ũka Wabici yao waranĩrie nao na thikĩrĩria ningĩ obe ĩngĩ haha angĩkorwo nĩ wĩna hinya biũ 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 wa kũgũra tũbũrũri tũu tũtatũ plot ĩmwe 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 magagũtinĩria mbeca ingĩ thikĩrĩria magakwenderia 135,000 magakwĩra ũka tũgũtinĩrie nĩ ũndũ wa kirithimathi wĩrĩre wĩna gaburoti na wĩna gwaku taranĩria nao nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwega na nĩ face mathondekete wega mũno na nĩ gardens mathondekete wega mũno nĩ thahabu nĩ andũ manaheo ngerenwa gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa mendetie mĩgũnda ori mĩgũnda mĩtĩkĩrĩku mĩgũnda ya bata teka ũguo ũmahũrĩre namba ĩno ya thimũ thaa ici hũra namba ĩno ya thimũ tondũ wabici namba ĩno no yoywo ona thaa ici nĩ 0707 177 177 reke njokere namba ĩyo nĩ 0707 177 177 Dhahabu Land Limited aya nĩ hotanĩri kwendia mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩwe metereire nĩgetha mwaranĩrie nao rĩu nĩ ngwenda kwamũkĩra wina wa ithaa rĩrĩ aikorwo producer wakwa na director nĩ mũnyitĩte wina wa ithaa rĩrĩ no ũnjikĩrie na gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha andũ mamenye nĩma ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ wamũkĩra 20,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake na tũgĩthiĩ na mbere na Reverend Joshua tondũ ndirenda thiĩ ndĩrenda tũine nyĩmbo cigana twacokereria ithatũ inya acokererie nĩgetha atwĩre tũkũhinga mĩrũthi ĩyo rĩu rĩ mũhotani witũ ithaa rĩrĩ ndĩramuona raini-inĩ egwĩtwo Jane Jenny hello hello Hello. Kuhana atia my sister? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo? Hello. Ĩ wĩtagwo my sister? Gũtirĩ na ũru wa Janet. Twĩra rĩtwa rĩaku rĩothe. Jane Gakithama-inĩ. Oi umĩte kũ? Niĩ njumĩte Kĩthima ĩ. Atĩ kũ? Gĩthima. Ona Ndimau. Aya eh. Meru. Meru. Ĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Eh. 20,000 ciĩ thimũ-inĩ kana ciĩ thimũ-inĩ watũmĩrwo wona cioka o rĩmwe oye ũwaigua atĩa niĩ ndaigua wega biũ rĩu akameme gatũre ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ no kũrĩma Ngai ũguo 20,000 cigũgwĩkĩra atĩa mama mama naguo maciĩ nyingĩ oi ngũthiĩ kũgũra gabataraitha ande waru rĩu ehe mageithia andũ arĩa na Kĩembu maigue nĩ ma nĩwe warĩa ngeithia andũ na Kĩmĩrũ ĩ Kĩmĩrũ inkũkethia mami wakwa etwo Evangeline ngare Subuiga ehe ai ngamwendera ũtukũ bũbwega na ndĩ ngamũtũmĩra kanyamũ ehe ngakethia my sister Piera nkamenya we benawe nwetĩte omũriũngĩra ehe ngakethia mũkũrũ wakwa etwo James Rama-inĩ ehe wĩna wo aĩndĩ akũmama wakũmbwa ikĩgoco ehe ni ndatigwa ndĩkĩgoco na ndĩ thank you ibwaga Ngai arotũrie kameme asante sana haya ũcio nĩwe mũhotani wa ithaa rĩrĩ wa ciringi 20,000 na rĩu onawe tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ũhoro wa mĩrũthi ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ngwenda ũtũme ciringi 100 tondũ 20,000 cirĩ o haha 20,000 ingĩ ingĩ rĩu icio nĩ cia baino na rĩu ũrona Reverend haha ekũrĩkanĩria nawe na ihoya cithiĩ cithike maũndũ manene teka ũguo ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill number ya 696944 696944 account nĩ mwandĩke kameme ũtũme ciringi 100 tũgĩcokereria we hihi nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ nĩ tondũ ngwĩraga ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩu twambe tũgoce rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ tũthiĩ mburĩki o hanini tũgĩcokereria tũcokererie na mwago wa ndungata ya Ngai nĩ tondũ wega wa Ngai gĩkĩ akĩrĩ kĩara kĩa Ngai Jehova ekĩte maũndũ maya agatũma bũrũri witũ wagĩre na maũndũ magĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Mboya ũguo tũnengererie rwĩmbo nĩgetha nayo ndungata ya Ngai ĩcokorwo ĩkĩharĩria twende tũthiĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire muoyo na nĩetire mwĩtwa na witũ atũtigania thĩ Ũrerorera Kameme TV. Dale estilo, le está.